Ingĩkĩoya rũgano haha na rwambĩrĩrie gũthakwo arĩ o haha. Mũtaratara wa watho wa kwenda kũhagũra mĩnĩsta wa ũkinyanĩria kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua Kariuki Mbatarũ rĩu nĩũtuthũrĩte ndũgamano njerũ gatagatĩ ka atongoria a ngathĩ itiganĩte kaũntĩ-inĩ ĩno. Mũtaratara ũyũ na ũrĩa watemanirio mbunge-inĩ ya kaũntĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ MCA wa Kibĩbĩri Paul Ngĩcĩ ũkĩrĩirwo nĩ atongoria a kĩũteti a Nyandarua gũkũ ũrĩa warĩ MCA wa Rũriĩ Wahome Kamoche Aũgwetete ta ũteti ũtarĩ kĩharĩro kuona ũrongoreirie kũhotomia ũtungata wa mũingĩ kaũntĩ-inĩ. Matirĩ na legal capacity ya kũruta mũndũ because the court has the final directive. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Nyandarua County Assembly nĩ ĩhĩtĩtie njĩra. Nĩ marĩrĩrie maũndũ ma ũhoro wa gũcenjia gatiba, ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũngĩũka, ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũngĩgĩa na thayũ na ũrĩa megũtũrutĩra wĩra. Rĩu twĩ mweri-inĩ wa kenda na gũtirĩ kĩndũ marĩ marauga. Kũu marenda rĩu ĩyo nĩ dire, nĩ idea ya gũthukia mũndũ ũcio mangĩhota kũmũruta nĩgetha ma destabilize thirikari ĩno ya kĩmemia. Kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria mĩnĩsta Mbataro yacũngĩrĩirio gũtĩrĩria cikaro ciayo kiumia kĩhĩtũku harĩ kũmũrĩka mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCAs 23 harĩ MCAs 39. And I think nĩ tũrĩ na thĩna thĩinĩ wa mbunge ici na nĩ irabatara induction tondũ andũ acio matigĩte kũruta wĩra wa kũ represent wa kũ oversight wa kũ legislate mawatho rĩu makambia kũingĩrĩra maũndũ individual level makĩenda gwĩteithia o enyewe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.